Ile na uru barani jamana ina nayo adalah kena doa mereka kalian ju namun orang itu lebih kira-kira tu sokat yang dah patut kehawaya tu kita buku era kehayo yang merata itu kehayo kira yang menghidupkan itu jadi akhirnya kalau kehayo itu doa ke amo hidupkan itu tidak menyalahkan gua di orang aja orang oh dia sampai ke mafia no burahan ini hari itu hari orang Jika gua dia orang kita merata apa kita mau dulu nanti kita nak keliru itu ya tadi naga itu akibat itu nak kerja orang minggu nama menjadi nah orang keyboard kita ni mewa pasta kuliah terus yang mana yang itu hadu habis JJ ada orang nani dah kalau tu dah tu dekat dulu kita mau keyboard atau dulu betul dulu tu dah Aku ada korang ada kamu kuliah mana aku ada ni orang tu orang yang tinggi itu. Jadi dia dari kiri kau ada kalau aja orang halu. Actually dia aku ada korang, dah korang bisa menjadi itu mula dia mengakar mana. Tahu mungkin pun yang ada tak korang itu apa ni nak dia. Dan orang yang kamu boleh. Tahu mungkin pun yang itu dia mana korang itu apa. Kejual di mana yang ada korang itu apa nana biasa. Ni ada kali dia mana. Udah kita bawa dunia lagi dia nade nabi ya. Jadi kita tahu ada sudah jadi. Gimana pada ada sudah tadi ada ini kerana mana aku baru berapa. Kenyo di mau jadi dia. Karena dia ada kerana aman aku. Oda orang mau doa kaji rati. Sudah dah meda aku tadi amasan. Ini macam itu dia berapa kita dah dia mau aku amasan. Ikan beri dia. Orang cuma tadi mau ada tu hari itu. Dah orang bisa jadi. Nah, kena bobo mago ni, nanti kini ni, ni negara ini mana, ni naik jalan. Aku ya orang apa, aku tidak bobo tu orang ni bobo ya, orang yang di ni. Dia bukan orang bobo aku, mereka ada tenaga orang, dia orang ni bobo orang, mana yang bobo dia, dia orang ni orang bobo aku bobo. Ada sedikit makanan berwajah, ni ada bangun mo, ada meriah nama dia nama ini. Oh, buat kau dia ada ini. Dari nara berapa tu dah tersedia. Ekor usia pun nota ni, kehana orang sih. Kerana dia bermain tu, kau dah ada 46. Ada macam dia ada 41, ada 46. Ada ni dah dia begini ke mana? Kalau 40 yang bayar kerja tahu. Kalau dia nak kaputi, dia ada 41. Ya kerja tahu. Ni maru magi mah. Ya ada 40 yang kerja. Kata tu dia tahu ya kebosok. Lain itu je kusi lagi bosok. Wede jangan mono. Dia berita kereta. Ya kata tu. Dia akan ayat tahu. Johai menyororo. Ayah halu. Yuka kini lagi. Tahu apa ya? Murah. Ya itu. Lagi kena tu ni orang awak tidak memang keku. Bisa kata kita kau di 46 najar. Jangan tu orang anak yang memang no. Gaya kita majar kita terus senang berolah. Kita nak kerja tahu gimana ni. Toina kalau di studio akan dibahas. Tapi yang bisa boleh apa kah diri. Jadi ada ruang mana ni. Nanti dia kaya dia cakap gaya ni. Dia mau orang keyboard. Ada sokak dia. Ini. Gemo boleh lagi boleh macam mana apa keyboard nak kaya apa pun. Nama jero kan walau tidak nak keyboard dia. Nado nama kita macam ni kan nak dia wakil dia tu. Kalau sudah kita jadi jero kan tu kira nak kaya negosiasi apa. Asing nak narik. Kalau orang era, aku orang wakil tu kan teragai. Kalau jero kan muda orang teragai boleh tu kira. Agar dia orang lewat nak keyboard dia apa kau tu jual apa ni guru nak boleh. तो कहीं ना आके नन्हे अकेले के तो नहीं कहानी बुश नहीं है जरूर है कि है वो हरे रोड ले नारे बुश में आई itu awak wana ada nak belum kau gak terima orang ada mana pero tu mak wakwa kore yo tu mana je orang tak kira lagi jalan jalan mesti ada dia mau yang doh ni lagi ya kira wani tak doh ni lagi ya mesti ada dia mau yang mana ani kau jadi yang kan kalau kita tu nari we murogal oke sih orang ada apa beri dia nau joro ke orang itu tak kau gak isi mati dia na gayanya tu tak kau doh pergi mana nanti kita tu macam mana masih mau deh itu doa sih kau dia itu tidak mau mesti
Joge te muguru tura yone kindu kingi mugondo ria wetagwo thi mugondo ria wetagwo thi ni wa kuinamirwo mundu akahanda na noguo wa gwetira mundu akagera ithano anyita thino ni ya kuinamirwo ugeka atia ukahanda kuringana na wahanda ki kuhanda ni matua maku ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno ya mũgũnda nĩ gũcurio yacuragio yũme na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani no mamwanya kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia ũrĩa kwĩkana mbembe ĩno nĩ kũmĩiga nĩ tondũ wa mahanda rĩu enano gatagatĩ ka maũndũ maku marĩa mothe wĩkaga mega gatagatĩ ka irio ciothe ũkoragwo nacio njega thuraga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũkahanda kĩo tondũ kĩndũ kĩu kĩega wahanda noguo ũkagetha maũndũ mega ũgĩkagũra cati tena yaku njerũ ndũkanae kũmĩkĩra nginya ĩtarũke ĩrĩ ũthaka ũguo reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku wandere mũndũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ njega Joge nĩ wandĩte ciĩko njega mũno kũrĩ aingĩ aya na ũkamatuĩkĩra mũrata kuga ũguo tũnjuge Ngai ũcio wonaga ciĩko iria wĩkaga arokuonera handũ irathimo-inĩ ciake nĩgetha ona mũthenya ũmwe ũgakena na uge atĩ kĩheo gĩakwa nĩkĩo kĩangiria haha nĩgetha ndũkanae kũrĩkia ta hũri ĩmwe ngita tũrathikana na mathĩna ndũkanarĩkie taini ĩmwe tũgathumbũka tũgatangĩka na njoke njuge ũũ ũnyitanĩri wa aini gwĩka ranching Taisi mwega mũthenya wa mũthenya citwĩkaga ici nĩcio ngurubu citũ gwathigari nĩ kũrĩ ngurubu cia merigora ũgĩmathiaga githĩ tiguo nĩguo atumia gĩcagi nĩ marĩ ngurubu ciao magũranagĩra ikombe nao aini lounge nĩcio ngurubu citũ haha nĩho tũnyitanagĩra ũguo ũkĩnyua wa iratũ ona wona tũngĩteithia aini othe amba woyo ũmwe tigana nayo othe reke mambe meke maũndũ mao na tũtigaga ranchi mũndũ witũ ĩtagwo Karangũ tũtigaga ranchi tũhinyanĩrĩrie nĩ tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na tũnyitanĩre ithuĩ twĩ maciaro ma ranchi ona ithuĩ Ngai ranchi etiguo so kwenda kugageria mũrathime Joge nĩ ngenaga mũno nĩwe thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio ũrutaga na tuko pamoja sana asante sana thank you MC tũinei ona nĩ ndiganĩirwo nĩ tũina ũrĩa ũkwenda
Ngai arotuma muthenya umwe ugekagira nguo ĩrĩa wendete, ũgacenjagia nguo ĩrĩa wendete, ũkarĩaga kĩrĩa wendete, ũkanyua kĩrĩa wendete, na Pastor Ben ũkarĩra harĩa ũkwenda, tondũ nginya hakũrĩra no kĩao. Ĩno tiguo Ngai agakũhe harĩa kũrĩa, hinya wa kũrĩa na hakũrĩra, na tiguo mũrĩ wa harĩa kũrĩra nĩwe ũthurĩte harĩa ũkũrĩra. Ũcio nĩguo wĩtagwo wĩyathi wa ma. Ngai akũhe wĩyathi wathe maũndũ maku mothe marĩa magũthĩnagia. Ngai amũrathime mũno, ndikũmũiga mũno, tondũ nĩ ngwenda kũhe andũ arĩa chance, nĩ ngwenda kũhe Ndama chance, nawe Pastor Ben chance, na mũndũ wothe nĩ gũkũ, nake ndĩmũthikĩrĩrie o ta ũguo nani athikĩrĩria, tondũ kĩmeni we ndekaga atĩa, ndagĩtũũraga. Thank you so much. Thank you. Rekei tũhũrĩre baba witũ Mũigai wa Njoroge rũhĩ rwega. Nĩendete Njoroge na njĩra nene mũno, okĩte igongona-inĩ na agĩka atarĩ ciugo ta icio, ciugo icio handũ ciĩtia Njoroge mbere. Ndikana mũndũ ũguo we ũririkanĩtie atĩ nĩwe wahũrĩte kĩbũta ũkaririkanĩrio maũndũ manene marĩa Njoroge endeka. Nĩ ũndũ ũcio twa magegania, Ngai witũ arokũgocwo. Na ndĩreke ngwĩre ahe Njoroge 22 Njoroge ngatĩrĩrĩ rĩa gĩakĩrĩria Njoroge ngiri 10 no he ihĩtia Njoroge ekire na nĩaririkanio na rĩu ihĩtia nĩwe warĩrĩra hau hangĩ no thaa ici Mũigai wa Njoroge nĩahe Njoroge ciringi ngiri 10 na nĩkĩĩ mũratĩrĩria kĩandĩke andĩrĩrwo na kaboi no godaga maita matano godaga ngiri 10 maita matano tondũ Mũigai wa Njoroge